Veranda ya nyumba ya munini wa president mwena wa Karen ikoretwo ri kiharo gia kwirahira mbao cia uteti gitama kia mwaka wa 2022 gikiyarira no muthenya wa gatano igemetio ni iratu cia tongoria ria thiku nini hituku marari muhari-ini wa mbere kugiriria munini wa president na kumwaura nguo king'ang'a-ini indi riu rwimbo rwao rwa wihokeku maruthamiirie batuni-ini yake. Matongoretio ni mũmbunge wa Kiambu Gathoni wa Mucomba, murunawe wa Githunguri Kago wa Lydia, David Gikaria wa Naikuru tauni ya irathiro na Kinuthia wa Gacobe wa Thubukia marerikana ati mororohetie mirugamo yao ya nahau kabere na angi magatua matua mao thutha wa guikara muhohio-ini wa uteti na aria maramahe handu ha kwiyua iburi-ini ria UDA maroiga ati giki no kiambiriria ngwaci nyingi. Andu aria othe maraikarite rugiri-ini metereire othe ni manjirie guka aria marokaga utuku ni manjirie guka muthenya na ngwenda gukwira Jubilee gutigo itari mundu twi kiama-ini kia UDA tondu riu kiama gitu kia Jubilee ni giathukirio ni atuori na murathe na cuangi na tutigwitikira gutwara mwena wa ODM. Agiceka ya thama ya Gathoni wa Mucomba, mũmbunge wa Nyeri Town augite ati mwaho wa Jubilee uria unyitaga mbaru president Uhuru Kenyatta uritwo ni mundu wa bata. Ngũnjiri wa Wambugu ongereire ati uyu ni undu wagiriire kwarahura kiama kia Jubilee na kihanyuke kurunga mathenya makio mbere ya gitete athaki angi a bata. Wa Mucomba augite ati athamite kiama kia Jubilee tondu andu aria arugamiriire marenda kuigua ri batuni-ini ya munini wa president. Agirambire ahingie maundu maria atwiriire nigetha ona akiruga mwena ucio ngiri tukorwo tukimenya ni amba ahingia ma mwena uyu agithie mwena ucio ungi ni agutwaririria riu ona ni ruto marathukiria tondu othe mathiete ni undu wa nda ciao kuthie kwina ibuti uru tondu ni makamu wa president no mundu ni endaga kurora muthamaki uria arauga tondu naibu ndari hindi angituika muthamaki ihinda riake ritari ikinyu. Munene waku ungiona ndara mutiraraniria uria kwagiriire uthamagira kuri uria uraguthikiriria na riu ri marathamira kuu tondu ucio ni aramathikiriria uria marenda. Ni ndingimuiyukira ndiramuiyukitie tondu ni uru muno kuma kiama-ini kiria wathurirwo nakio ugathie kiama-ini kingi miaka yaku itari mithiru. Thama ĩno ĩroka gatagati-inĩ ga kambĩini cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiamba na cia wodi ya Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩama kĩa UDA kĩroiga atĩ thama ĩno ĩkĩerũhĩirie wathi mbĩtĩka-inĩ rĩerurĩire gatagati ka Jubilee na UDA na ĩtigĩtie thikũ cinyihĩire 22. Na bara yo ni nene no ni turamera mahorere no Wanjiku ni amuite mweri 15 na ni turamenya kiama gitu ni kia UDA. Atongoria aria metikitie kiama kia Jubilee gitithingithite maugite thama ĩno no ituba inini na ritire no ritu o wothe woteti amwe makinyitirira ati atongoria aria mathamite matire no ritu wa gwathiriria muingĩ maume thutha makiria matu-ini mao moteti. Ngiributira Inooro TV Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.